Guko nĩ kwa Kikuyu podcast. Ndeto nĩ ciumĩrĩtie atĩ Prime Minister wa Ethiopia nĩarageretie kũnyitithania Uhuru na Ruto. Ndeto iria ciumĩrĩte gũkũ online nĩ atĩ thĩinĩ wa room ĩrĩa Prime Minister ũyũ athiĩte kũgeria kũrehe hamwe Uhuru na Ruto nĩ kwagĩire na ũrugarĩ mũingĩ mũno na gwĩkorwo na gũikanĩria kwa mĩario, na mũcemanio ũcio ũronekana gũtirĩ matunda ũrarehire. Nĩkĩ? Angĩkorwo Uhuru na Ruto nĩ maiguithanirio mũthenya ũcio marĩ kũrĩa Ethiopia, Farouk Kibet ndangĩraririe mĩario ĩrĩa araririe mũthenya wa ira ekũrĩa Western. Farouk Kibet arerire Uhuru atĩrĩrĩ atĩ nĩ mekũhinga accounts ciake na makaclaim atĩrĩrĩ atĩ Uhuru nĩ akoretwo agĩfund mĩcemanio ĩno ĩkoretwo ĩgĩka bũrũri-inĩ wa Kenya, hihi mũcemanio ta mũndũ ũgwĩtwo Sifuna na mĩcemanio ya United Opposition ya tũkoretwo tũkĩona. Ũguo nĩguo Farouk Kibet arauga atĩ accounts cia Uhuru nĩ megũcihinga, nĩ megũciblock. Nĩ kĩrĩa marauga atĩ Uhuru nĩ arafund mĩcemanio ĩno. That means Uhuru matiiguithanirie na Ruto mekũrĩa Ethiopia. Reke mwambe muone kũrĩa Ethiopia ũrĩa gwathire na mbere, tondũ kwatuĩka atĩrĩrĩ maũndũ nĩ manyitanie na njĩra nene mũno. Thĩinĩ wa mbica mũrona hau kĩrĩa mũkuona crash in Addis, inside meditation effort to reconcile Ruto and Uhuru. Mũndũ ũyũ ũretwo Brenda agoka akaria ũrĩa gwathire na mbere thĩinĩ wa meditation room ĩyo. Reportedly, Mr. Ruto clashed with Uhuru Kenyatta in a closed door meeting attended by Ethiopia Prime Minister in Addis. Mr. Ruto kept lamenting that he has done everything to ensure they have a good relationship, but it's not working. Ati Ruto aragiria kuga atiriri ati ageretie kwira gwika kila kindu igetha akona good relationship na mundu gwitwo Uhuru, no gutire kwa irawaka. Some of the incidents that Uhuru Kenyatta accused Ruto include an attack on his son by security agencies, an attack on his Sukari farm where his property were destroyed, attempts to take over Jubilee Party, and among others. No mũrikane ũrĩa ODM kwĩna ku nĩ kwarĩ na ku kũrĩa Jubilee, na andũ aya marehete ku ĩno nĩ Sabina, andũ arĩa me hakuhĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Uhuru Kenyatta desist talking to that fellow. Ati Uhuru Kenyatta desist talking, oya kamera Uhuru Kenyatta desist talking to that fellow. Ucio mũndũ ũrera Uhuru atige kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Now, lakini mukire video no ya Farouk Kibet igetha njuke nĩ mwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ Ruto arenda mũno kwaranĩria na Uhuru. Let me tell you, handshake ya Uhuru na Gachagua nĩ ragia mũno Ruto. Nĩkĩ ũrona ona kũrĩa Addis Ababa nĩ ageririe atĩ mathi manyitithanio moke hamwe igetha Uhuru ahuane nĩ kũregana na handshake ĩyo. Ũguo nĩguo Ruto arenda, nothing more nothing less. It's about handshake yake na Gachagua. Handshake ya Uhuru na Gachagua atende happen. Can't you see? Nĩkĩ rĩu arenda yakwa rĩu nĩ badi na Uhuru. Eno video ya mũndũ ũgwĩtwo Farouk Kibet igetha muone matinaigua na kũrĩa Farouk akiuga atĩ accounts cia Uhuru nĩ cikũhingwo tondũ Uhuru nĩ arafa mĩcemanio ya mũrana. Mimi ndio Sifuna ũcio nĩ Uhuru afande mĩcemanio ũcio kwĩna ngirathi kũrĩa Western. Eno video guys, kindly subscribe. Uhuru Kenyatta afanya nini? Anatoa pesa ya kuitisha mikutano ambayo si halali. Nyinyi watu ya Western Kenya, Uhuru Kenyatta alikuja hapa? Hapana. Aliwatengenezea barabara? Hapana. Kwa nini unatoa pesa ya kukonganisha wa Kenya? Ashindwe ama asishindwe? Ashindwe. Wamama mnaamua aende ama asiende? Yeye anatoa pesa ya kuzunguka kwa miji mkubwa. Ati walianza sijui wapi, wanakuja wapi? Watu ya Malava mnasema washindwe ama asishindwe? Tunajua wewe Uhuru Kenyatta umeanza kutoa pesa ulichukua kwa Kenya. Na sisi tunakuambia hiyo pesa yako hiyo unatoa kiolela. Serikali itaenda kufunga hiyo pesa yako na wewe hakuna kitu utafanya katika hii jamhuri ya Kenya. Niwaigwa ule Farouk arauga tunataka kuambia Uhuru hiyo pesa ambayo unatoa kiolela
tutakuja kufunga hiyo pesa yako. What does he mean? Au atiriri, nimekoiga accounts ciao cia Uhuru. Faruk Kibet, video na trend ya muthenya wa ira ekuria mena wa Western. So rewe ogia video no no yati meditation yagerete gwikoi. That tells you gutire undu Uhuru maiguithanirie na mundu ugwitwo Ruto. Okay? Faruk Kibet aragia kuri Western. Ona kindu kia kila matura ni kuigwa Sifuna ni agathi kuri Western weekend ino. From where they are, they know their goose is cooked. Western is gone, Mount Kenya is gone, Nairobi is gone, most part of Kenya is gone. Ila ndamwikira video yako ya Kisumu, andu makira wanga live and direct one time matikwenda maundu make. You saw the video. Kwa Kisumu na kuria Ruto arauga atiriri kuri kwa stronghold yake. Wanga aliambiwa one time. So they know things are not working out on themselves. But the main aim of Ruto, kindu kiria tarenda ni Uhuru kuithania na Gachagua. Toro uguo tu Uhuru kuingia mwena wa United Opposition, turegena na Gachagua eko emana United Opposition. Mundu macio ni mu arageria kuinga. But already what I'm sure of, he meenda. From where I stand, ni na maoni makwa, ndikuona uria Uhuru angioka auge Ruto tosha. Let me tell you one thing. Uhuru ni athomete ground na ni amenya uria ground iri tha ici. What I'm sure of, ndagioka kurigiriria andu Ruto rike. Atukia hii no mako, andu makia hii no ke amunyite baru. From where I stand, na ground ire kuhuana, na ke Uhuru ni amenya uria kuhuana, ndagigeria rekanari kunyitana na Ruto. Ndagigeria. Ndagioka kugwa Ruto tosha. Andu ni mamukania mwaka wa 22. Na ici ningioke kwera andu uguo. He can't, because he knows very well. Ego retired na guthukia ritwa reke makiria. Anyway guys, let's wait and see. Uguo ni gwikarite no kora gituika Uhuru magere kunyitithanio no gukirema. In fact, from that video of Faruk Kibet, it tells you more about Uhuru na Ruto meeting. If it was successful, Faruk Kibet dagiroka kutisha Uhuru. If they are kukoreho kwa successful, but because it was not successful, niki unaona Faruk ayuka kutisha Uhuru. Anyway, kitete tuone na maundu megwikara guku ni kwa Kikuyu podcast. Moni manyu ne mariko inyue murana atia macio ni maundu maria maratrend guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Macio ni maundu ma politics na politics shikarite uguo. Anyway guys, it is what it is. Guku ni kwa Kikuyu podcast. Moni manyu ne mariko inyue murana atia. Thank you, God bless you guys. It is what it is. Kwa nini